Kurumirira migomo ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya arutwo mathukuru makiria ma secondary, Minister wa Githomo Amina Mohamed na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũu nĩmagĩte na gĩikaro kĩa mwanya. Amina oigĩte matikũhe kanya mĩtugo ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria kũnina ũici wa igeranio bũrũri-inĩ. Kũrĩ arutwo atatũ a thukuru wa anake wa Siakago matuĩrĩirwo itua rĩa kũhingĩrwo ceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. 125 students from various affected schools have been arrested as police intensify the crackdown on all masterminds of the recent cases of student unrest. Agikindira mukana wa borithi kuri arutwo, Amina oigĩte atĩ mahĩtia marĩa mũndũ akũnyitĩkana namo marĩandĩkagwo nginyagia marũa-inĩ mao ma kũrĩkia thukuru na gũtirĩ ona university mũndũ angĩthiĩ. These kids will actually have a criminal record going forward, which basically means that they would have interfered with any advances, any development that they want to make in the future. Indo nyingĩ iria irathũkangira mĩaki-inĩ ĩno itirĩ thondekithagio werũ nĩ thirikari, noguo arutwo aya nĩo marĩkuaga mũrigo ũcio. Boards of management of all schools in the country have been directed to take firm steps to ensure learning continues unaffected. Nyithindwa manie secondary school. Secondary school takes only 4 years. And you choose to go to those secondary schools because of the facilities that are in those schools. Na kuo mwena wa Pokot ya ithũĩro, arutwo thukuru-inĩ wa Chewoyet marokire kũinũka thutha wa mwaki ũrĩa ũracinire nyũmba ya gũkoma, ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũcio. It was not in order for other students to remain sleeping in their dorms while the Longonot students were not having anywhere to sleep. So that is why the board decided to allow the students to go home for a while. Gũkinyĩria rĩu, mathukuru matanyihĩire 10 nĩmo mahingĩtwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kumana na wagagu wa mĩgomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.